Umuthi ndirakurehera gicunje kia mwanya gia tabarira ya njera-ini citu. Rugano rwa mutumia uyu wokuru wa gatagataine Sylvia Wanjiku kuma njera-ini ya atumia ya Naivasha. Na nie ndi murugi guku mweri wa 6 mweri 22 niguo ndaingirire guku na nimete engineer hau town niho njikaraga no ruguo kuria njiarirwo ni Kiambu. Githe ndurakiona uria ekirite kio wira-ini wake gutigirira oho ni mahona. Sylvia Wanjiku arauga mbere ya okite guku no ng'ano aiguaga cia njera. Kenjuga itanaingira njera ndingĩciririe no nyingire njera ora nĩ kũigua ndaiguaga na rĩngĩ my sister nĩ anjĩraga reke twĩrorere njera-inĩ citũ na ngona ngaiguĩra tha andũ arĩa manyitĩtwo no ndingĩciririe no ndĩkore ndĩ njera. Koguo ngĩkora mũthenya ũmwe nĩ ndekire ihĩtia na ngĩkora ndĩ njera. Ta rĩu niĩ githĩ ndirĩ mũhonoku na ndĩ njera. Koguo na ndaima nĩ ngathiĩ kwĩra andũ a kanitha ndĩmere njera ĩkuo na andũ maikare na mĩtugo mĩega na ndũĩ harĩa mũtego waku ũngĩambĩrwo. Thiaga kanitha wa Revival handũ hetagwo Kanamba. Riu no maithori kuona njera iyo aiguaga uhoro wayo ari hamwe nayo riu. Ndina maundu maingi muno marahinyiriria ndi guku. Ndina ciana ndatigire. Ta riu umwe ni atigire cukuru e form 4 na igire wende gucoka cukuru nginya ariria akanyona. Na riu ni ahinyagiriria ngoro tondu ningiriga gwatiriri agacoka cukuru thutha wa miaka 3 ni agacoka cukuru na form 4 na ke ucio ungi na ke ucio ungi class 8 ni aragimara ngakorwo ciana icio ikihinyariria tondu ona ndie kana nĩ ithomaga kana itithomaga na ndina ucio ungi wa gatatu. Riu ni kaingĩ hinyagĩrĩrio nĩ ciana tondu nĩnyona kana ndina mũtũrĩre wakwa mena mũtũrĩre wa gũtũra kona riu okorwo mwana ndegũthoma rĩ mũtũrĩre wake rĩ nĩ wathũka. Riu ngarigwo thutha wa mĩaka 3 nĩguo mwana agathi kũrĩkia cukuru ngacoka ngarigwo ngathi kũmera atĩa ngamera nĩkĩ gĩatũmire thiĩ njera na ũrĩa hihi manguĩte na ũrĩa hihi manyonaga. Niĩ nĩndĩragũthaitha ndĩ mamu wanyu kwĩre atĩ gĩthomo nĩkĩo bungo rwa mũtũrĩre na no ngũthaithe ũcoke thukuru kana kwĩna mathĩna maingĩ kana kwĩna moritũ maingĩ ngĩgũthaitha ũcoke thukuru ũthome na wende ũgĩka kĩgeranio gĩaku ũthome na hinya nginya ũgakinyanĩria ũrĩa wendaga. Na werire ngĩgũthaitha ũthome na kĩo na wikare ũrĩa ndagwathaga wikare na mĩikarĩre ya mũirĩtu na Ngai angĩenda no tũkuonana na ihenya. Mutumia uyu ari muhuri wa biacara na biacara yake noyo ĩgũtuĩka kĩhumo gĩa kũingĩra njera. Ndarutaga wĩra wa kwendia ng'ombe na njĩra ya thimũ. Ndoka gwaku okorwo wĩ mũrĩmi ndona ng'ombe yaku nĩ njega kaingĩ ndendaga ng'ombe ici cina iria rĩingĩ na ng'ombe ici ina mahu ikurĩrĩirie gũciara ng'ombe njega ng'ombe ina mwĩrĩ mwega. Ndoka gwaku ndona ng'ombe yaku nĩ njega ngamĩhũra mbica ngamĩikia mĩtambo-inĩ ndamĩikia mĩtambo-inĩ ĩkagĩa na andũ mekwĩrorera yani nĩ ta thoko ya thimũ yagĩa na andũ mekwĩrorera rĩ nao makahũrĩra thimũ. Rĩu hau nĩ njĩkĩrĩte namba ciakwa cia thimũ makĩhũrĩra thimũ rĩu tũgakĩaria tũgabanga ũrĩa ng'ombe ĩyo mũndũ ekũrĩha na niĩ ngatwara ng'ombe ĩyo. Kaingĩ ona ndendagĩria andũ itoĩ nĩ ndanatwara ng'ombe nginya Uganda andũ itoĩ ndathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũcio ekũmenya na niĩ nĩguo ngũmũmenya. Rĩu ndarutaga biacara ĩhana ũguo nĩ ĩrĩ mbia tondu nĩyo ĩragĩtũire niĩ heaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Koguo rĩu harĩa mũndũ onagĩra mũtu-rĩ ndũngiuga hatirĩ na mbeca ũkuga nĩ harĩ kana ũrona ciringi 10 rĩ nĩ njega tondu nĩ iratũma ũhote ku keep up the family. Ndekorire thimũ nĩ ndahota gũkinyĩra andũ aingĩ na nginya ngahota gũkinyĩra andũ nginya nja wa Kenya. Tarĩu ithe ndiakwĩra nĩ ndwarĩte ng'ombe nginya Uganda. Rĩu ngĩona thimũ nĩ ĩrakinyĩra andũ aingĩ tondu andũ aingĩ rĩu nĩ maingĩrire mĩtandao-inĩ. Rĩu ngĩona thimũ nĩyo njega ndahũra mbica ng'ombe ya gũkenia ũkahũrĩra thimũ. Rĩu thimũ nĩ ikinyagĩra andũ aingĩ.
gukira ni njega gukira guka uria riu iguo ng'ombe cia twaragwo minara arafu riu hindi wona customers ina njari ni kugura ng'ombe wegega gukira uria ingiendeirie ringi mundu uria turikanitie nake. Wanyitirwo atia na wathitangirwo ki? Riu muthenya umwe ndokirire uria njukiraga na ngithie githaka gwetha ng'ombe na ngithie ngikora kwina ng'ombe njega muno mamori mari na mahu na mauri cio ngicihura mbica ngiciikira thimu-ini uria ndamenyerete na niguo ndonire muguri umwe akihurira thimu akinjira nie ni ndakenio ni ng'ombe icio na riu ni ndirenda turikanire uria nguriha ng'ombe icio ngikimwira no wega ni tukurikanira uria uguciriha akinjira na tondu riu nie ndi ngimwira ng'ombe igura uria kuaga ni uria urihaga mbere tondu towe wakihurire thimu ika akinjira nie tondu ndi murimi munini ngwenda ngurihage ng'ombe kahora kahora na ndirenda ng'ombe ithatu ng'ombe ici ithatu tugika mathabu na tukiona ni 210 na tukiaria nake akinjira tondu ndi murimi munini ndirikurihaga 5,000 ngakuriha 10,000 uria ndionaga na uguo niguo twatwaranire akindumira 5,000 ambire akindumira 5,000 aicokanire akindumira 5,000 ambire akindumira 5,000 aicoka akindumira 30,000 agicoka akindumira 11,000 ciothe gioka 46,000 riu ni twagikaraga tukiaragia na thimu na kanjira mbia no ndiretha na nie ngamwira riria mbeca ikaihura ri no ng'ombe ngakurehere na tugikiaria ihinda inene tondu nitwarire ihinda ria mwaka mugima tukiaragia ni hakinyire handu ngimwira riu ndirona biacara ino tekurema tondu ihinda riu ni ria raiha muno na kia kinjira eterera njihurie runi mweri-ini wa 7 na hindi no turaria na thimu riu runi ruu ri ni ndagikorirwo runi akiihuria tondu ni ndakinyitirwo mweri wa 6 mweri 9 gwathire gunyitwo gwakwa ri guokanire nake akiripoti he mundu atumire 46 na nie ngikorwo thimu yakwa hindi yo ni yahorete riria ahurire thimu akigwa thimu ni horu tondu ndari mwena wa Mombatha nikuo ndari gutwara ng'ombe na gutiari na network thimu ni yahorire hakuhi thiku 3 kana thiku 4 itari na network kana na mwaki ndiari riu riria ahurire akigwa thimu ni horu ri onire ni kumutunya ndamutunya mbeca ciake na niguo athire akiripoti riu nie ndiria ndaimire Mombatha ngikinya mwena wa engineer haria ndathiete kugura iria ngiuma tuguo kugura iria no kunyitwo ndanyitirwo ni CID tondu nake ni akorirwo ripoti riu ndanyitwo ni CID ngigitwarwo cero ngikara kuo wiki 3 na ngigikora ni ndatuirwo tondu ndorio kana no atumirwo mbia ndaigire ndatumirwo tondu ndingiakanire ni ndi muhonoku ndaigire ni ndi andumeire mbeca ndingiakanire kana ndiciruwe ngiuga ni andumeire mbeca no kirukiriko kiria twakire turikanire nake ndahingirie na ihinda riu arietere nie njetereire ni mwaka mugima ndetereire nigetha njethere mbeca iria nake riu ahurire thimu na ni mweri mugima uwe etagirira nigetha ihurie runi. Ni mwageririe kwaraniria na ucio mwahandanaga nake ni undu wa mbeca na ng'ombe? Mbeca ndathitangirwo na kesi ya kuobuteini tari kuobuteini kana ndamwendeirie kindu gitariho iri hali ni ndire ndaruta biacara teyo ona aria ndanenderia ng'ombe mitandao-ini ndanamenderia na ngakinyia ng'ombe cio ngũciona mangĩũka haha no mandutire wĩra ndire ndururu ndarĩa ya mundu ngaga kũmũnengera kĩrĩa etĩtie koguo ko nĩigire kĩrĩko na nĩ ingĩamũigire kĩrĩko rĩrĩa okire tondu ona ndakinyire igoti-ini niĩ ndiacirire na mũndũ no rĩu ndageririe niĩ gũkĩmũhũrĩra thimũ na nĩ ndarĩ na nginya agreement icio thimũ-ini no rĩu tũtiahotire kwaranĩria nake ona igoti-ini ndokire no riu ko ni ndaheirwo kanyari kana heo kahinda ri no ingiamuco akiuge njokeria mbeca ciakwa 46 no ingiamucokeirie tondu ni ingigicukumithanĩtie ngakiruta wira uguo ndutaga ngakimucokeria o uguo nake andumagira. Nataka kuomba Kipsang, mimi sikuwa na nia ya kukunyang'anya pesa yako ama kukuragai pesa yako, na wenye walihusika na hiyo kesi ayo Oscar, mimi sikuwa na nia ya kuragai huyo mtu pesa na sijawahi ragai yoyote, ni ile tu sikipewa muda ama wakati wa kukamilisha deni yake.
ningekamilisha. Mbeca ciene waregire gucokia niki? Ndaregire gucokia mbia tondu andumire mwaka mugima hindi yo niguo covid nayo yoka kwina morito na nie ndingecirie tondu ndire ndenderia mundu ng'ombe akaga kurikia kuriha. Ndingecirie ate no athii uguo ate nie athitange. Ndingecirie ate kana undu tungigia na ngucanio tukinyanie nginya handu ta haha ate nie ni nguo. Aca ndingecirie tondu nie ndatanyaga nie andumire mbia. Riu hindi yo ri ndingecokirie mbia kwari na covid mbia ni ndahuthirire tondu nie ndeciragia no mbeca akandikiria na ndimunengere ng'ombe. Ndatwirirwo itwiro ria ndimurihe 46 na ngihurwo fine ya igoti. Ciothe mbeca icio ciothe igioka 100,000. Koguo riu nie ona ingiriha muraramici ndingiuma guku tondu ndina fine na ingiriha fine ndigie muraramici ndingiuma bado. Riu ni uhoro wakwa hana uguo. Ari na mwihoko ni eguteithika aume njera. Nie ni ndoima 100,000 cingioneka. Nie ni ndoima na thii thukume na maundu macio mothe makigacire na njokerere wira uria ndirakirutaga tondu ndiagithukitie ritwa ona njadia thukitie ritwa. Aca ndiathukitie na ndire ndokorwo na mbeca cia mundu ringi na koni anjirite uguo niguo gukarikirira ndikore nginya njera ndingietikiririe ndumire mbeca icio ciake ningiatiganire nacio. Ndirakoretwo na uritu tondu ndirari na aria maitu eri aria nderaga ciana ciao na aria ona we ni makoragwo me mugongo-ini wakwa no mwe kwasa ni murwaru ni ari na thina wa meciria. Riu ndakoretwo kihinda kiu ngihuthirite mbia na ndikiri na aciari. Riu acio eri nio mahihi kome mawira mangi akindeithirie na nie mwenyewe ni ndirari tegemeo yao. Riu koguo ri ndiri undu ingiahotire kwiruta na ndikiri na muthuri na ndaima na kuunjari nie nani ni ngugarurira ni ngumenya kwendia ng'ombe to kwendia ng'ombe ni ngugarurira na gwakinya ni biacara-ini yakwa ri menye to andu othe marakwendithiria maundu mega ngorwo ndi mundu ukurora kabere to kurora hau ati ngarora hau ndi. Aca ngaroraga mbere undu uria ungiyumiria. Arauga andu ni magireirwo ni guikara na wihuge munene matigekore njera. Ucio reira ati njera ciakirwo atumia kana ciakirwo arumeri kwi maundu maingi muno makuguthukagia riria wi njera-ini tondu taru kuma hindi yo mweri wetandatu ndirataraga ngona ringi ona kana ndingithondekete mbia nyingi ri ndingithondekete o mbeca. Koguo ni ukurugamia maundu maku na wage nginya kiria yani ukorwo nduri na freedom iyo wona no korwo we maundu mwiciririe waku ri ndungithie nja taru ni ona ingigeria gwiciria ndingiuma nja wa rugiri ruru ndiciragio maria me haha tondu na ingiciria nja wa rugiri ruru ndingihota kuma. Koguo ni ngiuga mundu ni ikare uria kwagiriire. Riu ni menyete no ho ni thiri wa mundu na no ni maundu maingi mangikuohithia. Riria ndaingirie guku ni thomete maundu maingi no ho ni ndu wa mbeca cia mundu no ho ni undu ciiko iria wekire no ikuohithie kana ni giko kinini kana ni kinene no gikuohithie. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya atumia ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru.